Mutheki Bishop Ben nĩatarĩirie ndeto ĩna kĩeha na ĩna ruo rũnene mũno how he witnessed a very tragic road accident on his way home. Mutino ũratigire andũ ana matete mĩoyo yao, na agĩtarĩria how traumatizing and horrifying the scene of the accident was, ũrĩa mĩĩrĩ ĩratigĩtwo ĩkomete barabara-inĩ ya andũ arĩa maraikuruhanire mũtino-inĩ ũyũ. Nĩatigĩte Akenya mena ruo rũnene mũno, na onake magĩkiuga nĩ ũndũ ũramatigire mahotetwo mũno mena arĩa mararĩ nao makĩona mũtino ũyũ. Na oho ndeto ĩngĩ tigĩte macambĩki makiũmĩrĩria MC Wĩgatũ MC Koge Investor, ũrĩa ũtarĩirie na agĩkĩũria ndoĩ nĩkĩ every month of July something bad must happen to him. Last year he was in an accident mweri-inĩ wa July, and now yet again he was in another car accident. Na agĩkiuga he's the one who was able to control the car na gũtigĩrĩra atĩ nĩagũtha grill ĩrĩa nĩyo ĩramũhonokirie, tondũ it could have been a worse accident. Na MC Koge agĩkiuga he needs deliverance, he needs prayers, nĩ ta hena ũndũ mũũru bangĩirwo muoyo wake mweri wa July. Na agĩshare mbica cia both of the two accidents that have happened to him in the months of July, na Akenya na macambĩki na fellow artists na MCs makĩmũhoera thayũ and cleansing to and deliverance, na magĩkũmithia mĩtino ĩno ĩkoretwo ĩkĩmũhanĩkĩra every month of July. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩrĩa Bishop Ben arakorirwo agĩtarĩria mũtino mũũru mũno ũrĩa ũtigĩte nginya Akenya maihũrwo nĩ kĩeha kuona 4 people have died in this accident. Mũtino ũyũ wahanĩkire along Thika Road, na Kienge akiuga he is among the people who happened to witness the accident. He kũndũ aumĩte na they were on their way back home, na akiuga mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere kuma ngari-inĩ ĩrĩa makire nĩgetha athiĩ akĩona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere acokire akĩrĩraga maithori nĩ kuona ũrĩa mĩĩrĩ yatigĩtwo ĩharaganĩte barabara-inĩ, andũ matihangĩtio ũũru mũno. Na Kienge agĩkiuga othe matigirwo matekũhota kũhitha kĩeha na maithori mao. They really broke down in tears, crying for the families of the affected and crying for the lives lost in that terrible accident. Ngai arohe thayũ famĩlĩ iria ciratigirwo ciruzĩte endwa ao na nginya arĩa maratigirwo makĩhonia nguraro. May the four souls rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.